Yes. No tari we na ndu ino wende gwikirira apu ni ndu anyina wa Ngai. Angiko hihe handu ndenda gukorwo weekend fulani ngoro itari kuo. Ni kwenda gwikirira. Na ndiramenya ndamwira ndigũkorwo ndikuo ni akwambiria guthoma maundu maingi ku between the lines. Riu ni ara ni urambire kumenya ati ndungikirira apu na ngari yao. Ya murata. Ya wakaba. Kana ya kiome. Kana ya kiome ni urakirira apu nayo. Ne kwenda twethe ngari ya itare namba ya mundu wikura undu itangimenyeka ati ona ngirorwo CCTV ire ku ona aesthetic ngiingira ku ndirioneka ku ndirioneka riu ici irarutagwo kwanyu mugutha nikuo ngari ati njoka njeraga ndama ni ati njoe tekogwo na ethe andu eri mena hinya oe gitonga akaranu oe andu mena hinya na ni andu tuyaire ithuothe hau wona moka mangunja majikia kire tuikurukire na gwa kabogo mutiga recero tugakora kaburu na hau kienda safi ni mitambo-ini ya Kameme ka mwingi ningetwo Mansaimo ni na ningetwo Katta humuka natigitwo na muthuri wake witagwo Maina kana ithe wake Voi akahurukio muthenya wa Friday kuria Mungetho village Mairo Hinya kuria Nyahururu. Poleni sana kitsana. Muragichaka kukia your brother in law. Pole sana kwa ititio ni Njira wa Gathuri. Na nikuonete Shiro Jude Kamau. Yes. Monza alikuwa amekusalamia sana. Na Samuel Maina Mataiga na kuonete mundu ungi nake witagwo nyina wa Brian. Hata alikuwa amekusalamia sana. Salimika sana. Tekuriwa na mundu ugwitwo Eric Bakita. Yes. Hata alikuwa amekusalamia sana. Salimika sana. Yeah. Bado kina arikana muthuri wothe ugikorwo hiona na inukana ni akinya muci acoka akora ti kwega ti kwega ona akimani kumenyaga ti kwega na gwiciria hihi atacoke akore gwikwegega tondu riu namo mazani makihoreragia kindu gitagwo marakara agikora nake kanabu akirioni ndaneciria horo wa gwithikarikiria marakara ni kana mutumia wothe ugituika ati ni atonya na ni atonyire na thaa ici hawaongerechani ina ni atinda akimatha atinda agietha akihurithania matire marario na no kone kuhurite thimu yagakuoywo ni mukona ruku ndanoya riu acoka aibite hana idathi uria iba no thiku ici ndukarere mundu aibite hana idathi badathi ma riu matimbaga riu reke tuge hana kiura imuimbire uria kiimbite na ndararia tamaka na ndarenda uhoro wa kuona atia na ndanaria tamaka ndanaria ekirigo irio hau ndanaria like serious ndanaria na ndanethamba mundu moru mukuna ruku moru ndanaria na ndanethamba na riu mutumia ararigwa kumurutia nako ni tondu Ngai etagwo Ngai ri na noe murui bara uria munene ri ni aruirire atumia aya na aruirire athuri ariku acio nigetha makiingira miringiti-ini ri maingire mena thayo gugithayo ukioneke ona okono gugikiranira riu kou ri mugikiranire gutari nundu ungi munene ukuoneka gutigatuike ati mugukiranire na riria mungiaraniria ri ni njikanirio ya miario na irumi na njoke ndimaririkanie kana Ngai amahe hinya wa kuririkana ati thayo ni gwetha wikaga mathagwo thayo ni kumathwo mathagwo na wigoro muno na guti handu ngithie nduka-ini nduri handu ngiwona ugure ndungiugura no wigoro tondu ringi na ringi ni witagia kwinyihia haria utarenda gwika atia kwinyihia ringi na ringi thayo ni ubataraga uikuruke haria utakwendaga gwika atia guikuruka to muini wa rwimbo araini araturia atiriri muthuri angiuka iguru ri nake mutumia oka iguru ri no ngihorerio uri ungi hendaga umwe wageka atia akanyia agetwa ngirimo konyia kou unajifanya huwa usikanya mjinga hiyo ndio maneno ifanye nini yende mzuri iringe na ringi nikyo igwa dai kwera ringi na ringi nduboro kuina ndakira ndeciri gutoruna ndana inuka rimwe ndi murakaru kana akirakari icio tuikara jikaraga gwake ugathi gakora ati ndurenda ona kumuona
gaikara ngamũrakaria ũcio rĩu akorwo ndarenda ona ni kũnyona no agacoka kona gathuri nĩ kega atĩa nĩ gakinya na tondũ tike kũndũ kũngĩ ũngĩinũka na no nginya akahe gĩa kũrĩa burĩte na konĩ karĩ mantra yes in everything that you do eat fast koguo ona nĩ kĩmenyaga atĩ gegũka na ndarenda gũkona nĩ ũrĩa arakarĩte nĩ hinya mũno wenge nyona ndĩnaguo mũtumia ũcio akĩndoka nĩ hinya mũno ndangĩtĩkĩra kwĩhĩngĩca okinyeke mathabu atĩ arakorogire nĩ tondũ rĩrĩa ũramũrakarĩte nĩo kĩũndũ kĩrĩa ũramwĩkire ũmũtigĩra ciana icio ciothe hau arabu nĩrũkuona kangĩtĩkĩra kafanya hesabu nĩrũkuona na ihinda rĩu nĩgĩkorwo rĩ iritũ mũno by the way ihinda rĩu rĩa ngiranĩro ĩyo marakara macio kũmanĩra kwĩhũranĩra gĩthũri gũkũmana ngũmano icio na rĩngĩ nginya irumi ikinyaga ho nĩ mathaa ta maya rĩngĩ watinda wega nĩ mũrakĩhĩtanirie yes na ũmũthĩ kũrĩa watinda ũkĩaria na andũ wega gũtirĩ ũmenyire atĩ gwĩna mbara kũrĩa mũciĩ rĩu hĩndĩ ĩno wathiĩ wakuhĩrĩria gwaku-rĩ waiga maũndũ marĩa mothe uma namo mega rĩu wehumba mbara ĩrĩkũ ĩrĩa ũgũtigĩte ndũĩ yakwa mũrango-inĩ ĩkoragwo hau caitani amĩkaga cua hau ona ũngĩgeria kwĩriganĩrithia atĩa amĩkaga cua hau wagĩtonya gũtikĩ mũndũ wa gũkĩaria nake rĩngĩ no akorwo ciana ikĩrĩ ho na rĩu thaa ici ciana nĩgũkoma nyingĩ nĩkomete Inegene ndaiguire matirĩaga marakara mena ngarĩ ngarĩ tia hau agarĩ nĩ akĩgoci nĩ ronake matira mbere ya maũndũ mothe amborĩ ngarĩ ndũkamataranĩria hau nĩ Inegene na Njirũ matarĩ ya marakara athiĩ toro nĩgetha mũtumia aherithĩke acera ona nĩ maigaga icokio riko ihiũ na mũtiraranĩria icio nĩ ciamba icokio riko ihiũ yes na mũtireka atĩa mũtiraranĩria hathiĩ kũhana tararehendete ũngĩ ũgakira na tondũ we ndũrenda handũ ha kũũrania kĩũria kĩndũ ũkarioya irio tu atĩ waiga irio icio ciĩkwo atĩa ndaiga ihiũ na kĩndũ kĩngĩ ũkwendaga ndauga irio icio icokio riko cera waigona ngarĩ rĩa kwamba kũrĩa ona ngarĩ rĩa kwambaga kũrĩa ũngĩkoma wĩ mũtu ũrakarĩte ti wega njogwe gũita itĩrĩrie kĩ gũtirĩ eat everything ũguo tũgĩtengaia gĩũke harũkĩre mĩciĩ ĩyo tũkiranĩrĩrie ĩrĩa ngĩkorwo ĩna njũkanĩrĩria rabsha na msukumano magĩe na ũhoro ũcio hwainĩ wa ũmũthĩ Biblia yugĩte ti wega gũkomana na marakara kana ũtukithie wĩnamo ũgagũa nĩ kwega ona agĩkorwo ĩkĩte atĩa ũru no ihĩtia rĩrĩa Kristo akiugire no maya mangĩ mothe-rĩ macio nĩ maũndũ mũngĩkiranĩrĩria na mwĩke atĩa mũtwarithie mũtũrĩre nake na mbere wageithio nĩ Kĩgoci wa Waimĩri ndageithĩka mũngarĩ witũ na Ngũgĩ wa Moro Raini Chatũ msalimika sana kũgeithia Don't push back. Oh. Don't push back. Oh. Don't push. Atiriri, niĩ nĩ ndetĩkĩra. Ndĩtiguo? I have accepted. Yes. Atĩ nĩma nĩ ndĩrararire nja. Na nĩma nĩ kũu nĩ kũrara nja tondũ Wangari ona nĩ ũrona. Atĩ ndinoka hwaĩ. Ndaingĩra thaa igĩrĩ rũcinĩ. Na nĩ ũrahũrire thimũ no thimũ yakwa nĩ weno. Ndinamĩoya. Ona to kũmĩa itanamĩoya ndĩrĩ nginya mwaki no nginya mĩkicua thimũ ĩyo nĩ horu. Rĩu wauga kũmĩkicua nĩ horu rĩ. Ũkamĩkicua thimũ ĩyo nĩ horu. Ndĩroka gũkuonia rĩu ũrauga gatori. You are running too little. Small. No. Ndũngĩgua mũtharaba wothe. Nĩguo atiwe Jesu.
Ona heteirie wake abo. Dikereria. Wanyita. Wake mwira ati nweka atia. Ndahera. Na ndi wahera. Wanyita. Yes. Ugachoka gatake responsibility. Responsibility ni kumwira atiriri. This won't happen ever again. Yes. Wanyita. This will never happen ever again. Wanyita. Ko urakirarire ri. Na kiu kiratumiri urare ri. Wanyita. Thiaga riu kuo muthenya. Ukarara gwake utuku. Tondu thira wake ni utuku. Wanyita. Undu ucio riu ukiri sawa. What is the problem? No, my problem is you abandon what no kumuheteria na guthie kuura thiiri. Andu ha guthie muthenya ri. Abandon that mission. Gorona yori. Gorone kamutitu muthuri. Na gorone ano urenda gutua. Ora no ui. You don't abandon the mission. You accomplish the story. Yes. And life moves on. No, ala ndegena niko komacha riu ri. Goka gamekiso hwaine ndikuo. Ona thuri ngiri go makwiraga. Nie thina chara ngoragwo nyumba. Ngoragwo kwa nyina wa Njeri nigetha ndimukeni. Nie mundu akwa ngakora ndabatara kuonana ri. Mathaine maku mathaa thita muthenya ri. Ukamuria atiriri alafu ni mathaa maingi tari Wednesday na Thursday na Friday ai maita maingi ngoragwo kayore haria kiria niho ngoragwo Thito hau ndo twana ihinda rĩu twana wega rĩu weekend ciothe na mahutha mahwaire tondu arehaga thĩna ri no reha thĩna gwakwa gũikarire wega mũno ya gwokire wega mũno kuma ndamenya ũguo yo nĩyo sorry yo nĩ okay kumiki ciu ati ndunacokera tondu acokere undu uria mundu uria niguo onaga we nduneka atia ndunahera wanyita ndungituika ati no amwira ndukararanja ringi na no urararanja wanyita cenjia mathaa cenjia mathaa no you abandon the vision mukayo ndumwe aroganezi ukwiriria seitani mundu atiri kuo utakahia ona seitani akorwo akihia Mukahera, so I don't think why you are saying that. No. You change the hour so that you can please them. Yeah. Because either way you are going to burn. Yes. Yeah. Either way you are and going you can't please them 100%. No, and first of all, nani dirage kwira atiriri. Kiu gikenagia ngoro yaku ri. Follow it. Nikio kia bata muno. Ukira anything else. Yes. Ukigwa ona ugukena wa materi. Go ahead. Mate. Go ahead. Okite thino waciarirwo wi wika na uti mundu waciarirwo thino akoherithagie gutakiri gutire handu ha muikara hau ningi mwambagiria ati anga kurithia anga ciathire ciikurukire ri ni kuri andu matombitwo mari akuhikania na mehiko-ini kuri andu matombitwo mari akuhika na mehiko-ini yeah aria mombitwo mari akuhika ri torariria ni megukwira ni megukwira me ocio akwa ni ndamenyire uhoro wake ndimwita haha ndimwe wega muno riu ucio we atari uramenya waku ri there is a problem ati no nginya akwire uria arenda kana kuria ari kana maundu maria areka nigetha umenye kuna areka ati ngari ugitumura kanwa ni akora kimenya uria arenda kuga kamaya macio ndimo akoragwo ati turathi wira weekend aramenya aturathie thiko igire inyuĩ mwambĩirwo kĩhiko na no kamũrĩ thĩinĩ wa kĩhiko arĩa matwambĩirwo kĩhiko mwĩraga atĩrĩrĩ nĩ tũrathiĩ handũ atĩ mũreka atĩa nĩ tũrathiĩ handũ he handũ tũrathiĩ na athuri he handũ tũrathiĩ na tũgathiĩ tũkoma gũkũ Friday hwainĩ ona umai Thursday tũcoke Sunday rũcinĩ ahiki mũroya ha acio matiambĩirwo kĩhiko acio matiambĩirwo Ala wambĩirwo kĩhiko nĩ atĩrĩrĩ atĩ waika mũrathiĩ rĩ tukoma Friday hwainĩ tucoke Sunday mathaa-inĩ ma mũthenya rĩu ingĩhota gũkĩmenya exactly what time rĩu iratũ gũkwenda gũpea cigana ndũgũkua open no open ya imwe ya gũthiĩ nayo na open imwe tondũ ndagĩthiĩ kũu nĩ ngakĩruta iratũ ici ingĩ gwĩkĩre kĩnjatha na vest kana njĩkĩra traki cia igĩrĩ tondũ ndĩramenya tũgakorwo na activities cati ũrĩa waku wa mahũa ũrĩa wendetwo no handũ ha cati rĩ njĩkĩre t-shirt arĩ cio nĩ sawa gwĩkĩra ithandũkũ rĩrĩa inene kana rĩrĩa inini acio nĩ mombĩirwo kĩhiko na ona nĩ thĩinĩ wa ngiri igĩrĩ nĩ mo nĩ maeni ona angĩ makĩmenya andũ akĩra Limuru kana ya Kajiado ababa ya Kajiado ma PNB ko
acio mabeirwo harusi alimetekeri emetekerire tugike atia aya sawa ni mitambo-ini Don't push back. Oh. Don't push back. Oh. Don't push. Alikuwa ni mama ali. Atayari cha sasini sana. Okoro ni mama. Atayari cha sasini sana. Kulikana ndomeriri iria rutirwo ni munene wa DCI. Kwa tuika andu akeri ri. Uyu wa kiri ari. Uyu wa etagwo ni chairman wa CDF. Ndwi ni muikie ngono. Na he ungi uwira biacara guku ka harvest. Aene ngari cieri. Ni PA wake. Yanga ni PA dio ende ya tondu ndwi thimo buga kwa riu ndikihota gutukurumira we no ngatu he ohoro. Mandracio na gukihitukira guku mtandao-ini. Aigoro horo cio niguo ri. Script was poorly done. Yes. If it was poorly done. Yes. Tondu nani kono ni no ndeurie atiriri. Kindu kia mbere kiuria kia mbere mundu euragia atiri hindi hagia na scaffolding thiko ici kindu kia mbere kirutagwo ni kindu gitagwo thimu hangituika ni hagia vurumai kindu kia mbere gicomoragwo ni ki ni thimu kogwo ni hari na possibility ya ati ngari yo ni kuhurwo ki bica anyita ngari ni kuhurwo ki bica ni aria me hau no riwe mundu umwe kurigana na borithi maraigania mahe angite ohoro makaiga nginya Koimburi atoro na hau barabara ya gwa Kabogori he ngari ingi acenjanirio nayo handu ha kuinuka ri agitwarwo kwa muhiki wake wa kiahu-ini akirara kuo Rochine rochine akirokerwo agithia agiteo na haretwo ki jacaranda agiteo na hau uria wamuonire ri to ni muhonja ngeria muico raigirwo na tiwe wamuonire araheanire statement maita matatu maundu matiganite uri muthuri ucio negwenda akiume thibitari agukena guku aheane uhoro uriaku nake thitore tondu ni muthitange muno na guku riu nake oke aheane version yake gwathire atia tondu ona we ndari araria riu kiria turaigua ri ndugana mwana uyu uraria tutingewitikia kawe okiwitikia ndungiwitikia kandu metikagio na wade wambo weterere riri mwene nde twambe uge ucoke uthikiririe tondu nake ndungiamba kumwitikia uria uga ati wothe ri riu wina uhoro waku wi urore atiriri no ngikorwo akiaria maha tondu ndeto iria ciumiritie thutha ucio ri ati mundu ceregire atiriri titwakinya hau rucine niguo anjirie ngucie cati yake nigethe taruke onekete muhure coka nake mundu gwitwo kanja nake akauga atiriri makienda guthie kumuria ciuria kuria thibitari-ini nigetha makimenye gwathire atia na ni aya mamunyitite ri ni marerirwo family yake ni raugire ndakambe guthie kugio murwaru mundu cio reke ambe ahone atangigitura kou kiuma aya ni oro nake munene wake amagikia DCP nake ri nake athi kumuona ni raugire kurigana uria muona ri awiririo kimiko kirateire nginya vocal cords we are waiting, we are watching from let us watch as it unfolds. Yes, it's not wathikiria miena yothe tuigue ndirakuria ndi mbona akaikara ndikara ndiri bari uriroragira mekuria no koro ugwe niguo kuri Koimburi atiriri kindu kia mbere script to ni enda ma professionals ndukimivanga na andu aku a CDF asa ndirugano rwa kuvanga na andu aku a CDF ni endaga especially mundu ono umwe uria acio mena ugi ucio wa ODCI ucio angethire the Aruturu brothers no anyita andu mahana atia ni beta go sagariciani aturu salasakadiani na malagariani ethi andu mahana atia uguo mekumwira kindu kia mbere first and foremost haha tikage ngari ina ki namba ina namba
Reke hurio ne ngari itari naki na namba nekoro ri Subaru na muno reke turore iria ya ndakitaga andu ikoragwo ihana ate mauti baki ndugacoke ninge ndugathie gucenjanirio ha kaboko no akuone ne thirikari ndi ane gukuga kaboko ndangikira tiga kugera njira riu secondary tiga guteo na hau kibicoi acha yes no anyita twaro kinari kana twaro ngongu kuria JM arutirwo twaro kou ondo wa gatatu ndugetikire handu mukugia na contact na anybody else yes na kungihota ka nginya thimu yaku ukoro wirinde kumi forfeit yes kumite yes tondu thiko ici kiria kirumagirirwo hena kindu gitagwo email agana andu icio aikumagire thutha ona ndakimenya mara zero ini makona Koimburi ario haria athiururukaga tondu ario hau kwina thimu ri na muthia ukioneka ni auria thimu na handu aingira macio mothe marakiona thimu ne onekaga agikono iguaga ate mundu waumire kuna worageirwo hana ate ne kuonekaga nginya ni athiete hana na agithie hana na agithie hana na ne thimu twira atirako etagwo triangulation niguo mamitaga but wewe na thimu raria na ndu kimera rucio ni muthenya ndungijiterwo mugutha woneke jakaranda hau ni handu ha maguru Katuta turabara mareo kaiti ha maguru na akire ndi bacia kwa miene ri hare kanitha ini uri athomaga ona kono na hare aronekire ona tana ndio gwaku angiokira kuhura hurire tukuri nduke muhingurire nduke muthuri arakira githaka gwika atia ma okoro ma uguo niguo ma hau ni atuguithia muno andu ara tukoragwo tukenda gwikidnap no guys Areson you have run a lesson ikona eno bagete no kwere taru wona kone gwikidnap ndio tutio kira tumage kidnap that is one thing yes no taru we na endo eno wende gwikidnap ndio anyina hanga angikohi he handu ndenda gukorwo weekend fulani ngoro itari kuo no kwenda gwikidnap na ndiramenya ndamwira ndigukorwo ndikunia kwambiria guthoma maundu maingi ku between the lines riu ni ara ni urambire kumenya ati ndungikidnap na ngari yao ya murata ya wakaba kana yake ome ni urakidnap nayo Regwenda twethe ngari ya itare namba ya mundu wikure undu itangimenyeka ati ona ngirorwo CCTV ire ku ona aesthetic ngingira ku ndiri oneka riu ici irarutagwo kwanyu mugutha nikuo ngari ati njoka njirage ndama ni ati njoe teko gona ethe andu eri mena hinya oya gitonga akaranu oya andu mena hinya na ni andu tuyaire ithuothe hau wona moka mangunja majikia kire tuikurukire na gwa kabogo mujiga arecero tugakora kaburu na hau kienda iyo ithako riu muno agikorwo guo niguo kuri reke ume thibitari nigetha nake atuhe riri version yake side of the story tondu ina bata muno for now ruhonge rwa borithi na ruo ri ndungirwite hero kareka uhoro wiki atia umirie kuma kwi mwene ndeto reke tuigue ucio na kono okorwo guo riu arekitwo na mutumia rwangira munyitire no kono mutumia roragira rwangira nyitirwo ndoke tumuonie tenera ngene Don't push back. Oh. Don't push back. Oh. Don't push. Tutaririe muno na ni tumbite gukinya section ira tugaga ringi ni ya ciuria wewe na kiuria na hau ni ukuhota gukimuria na nigetha agigucokerie no iguru ria mothe ni ati ndungigithondekerwo radio-ini ni ati no nginya mucemanie na ndagitari nigetha aguthuthurie na nigetha kimenye thina waku wega niguo uriku. Karibu sana daktari na mbere nene ni gukigeithia muthikiriria. Thank you muno Mansaimo. Muthikiriria wa Kameme radio ndakugeithia hwaini wa umuthi. Nguririkania ritwa njitagwo ndagitari Ann Kamuge ngoragwo ndi murigitani wa mathina ma mahindi guku Nairobi. Yes. Asante sana na karibu sana.
na nĩ gũkiurire nĩ kurire na no kĩo gĩatũma njererwo nĩguo no tugaga mbura nĩ kĩrathimo very good ũguo nĩ kĩrathimo na yũkaga kũnina thahu nĩguo haya nĩ na nĩ ndona mũndũ ũgwĩtwo Mũthoni nĩ agwĩkĩra kũrĩa online yes nĩ ũndũ wa andũ arĩa mangĩkorwo mena mathĩna ma mahĩndĩ kuma nja wa bũrũri na arĩa angĩ mangĩkenda kuona nĩ ndagĩtarĩ ũrĩkũ tũkoragwo twĩ nake kũrĩa kwa Facebook thĩinĩ wa page itũ ya Kameme. Haya nĩ harĩ ũndũ ndoririo kuma wathiĩ ona na ngwĩcigĩtia kĩũria kĩmwe kĩa ciũria iria ndonete hana nĩ njũĩ mũndũ ũngĩkorwo ena kĩũria tutacokire no egũcokera no egũcoka haha tondũ nyingĩ nĩ twagicoketie thĩna wa mahĩndĩ especially mũgongo nĩ ndaiguire waria mũno no rikĩru mũnene mũno ta mathĩna ma mũgongo makiumanaga tu na ũhoro wa rĩngĩ gũkua mĩrigo mĩritũ na nĩ kũrĩ mũndũ wanjĩrire akĩnjĩra we ndakoretwo akuĩte mĩrigo mĩritũ no nĩ arĩ thĩna wa mahĩndĩ na ndathiĩte thibitarĩ rĩu agakĩũria kana hihi nĩ kũrĩ maũndũ mangĩ macũngagĩrĩria kĩũria kĩega mũno yes nĩ tũgire mũgongo ũrĩa kaingĩ ũkoragwo ũgĩtura andũ rĩ nĩ mũgongo ũtugaga wa njikarĩro kana ũyũ ũkuaga mĩrigo na nĩguo twĩtaga the lumbar sacral spine yes kĩũria kĩu kĩoria atĩrĩrĩ ndĩgĩbabanue nĩ kũrĩ maũndũ mangĩ macũngagĩrĩria gũturwo kwa mũgongo njuge last time nĩ twa discussire tukiuga atĩ mũgongo ũcio nĩ ũturaga nĩ ũndũ wa kĩndũ gĩtagwo arthritis arthritis tũgire nĩ kũrĩka kwa mahĩndĩ thĩinĩ wa mũnyiginyigi ũcio tũreta wa gũkua mĩrigo rĩ onaguo nĩ ũkoragwo na joint na nĩ hĩndĩ tũrĩa twĩtagwo the vertebrae nĩ tũtuĩkaga twa kũrĩka na tũkarĩka nĩ arthritis bana ũkĩũria gĩaku kĩũria kana nĩ kũrĩ maũndũ mangĩ mangĩkorwo magĩcũngĩrĩria factors iria ingĩkorwo igĩcũngĩrĩria gũturwo kwa mũgongo one nĩ ũritũ wa mwĩrĩ ũngĩkorwo wĩna kiro nyingĩ cia mwĩrĩ nĩ ikoragwo igĩcũngĩrĩria gũtura kwa mũgongo gĩtũmi nĩ kĩ nĩ ndaugire he kĩndũ gĩtagwo muscle spasms hĩndĩ ĩrĩa wakorwo wĩna ũritũ mũingĩ rĩ na ũritũ ũyũ nĩ ũrĩa tugaga wa abdomen kana nda ĩgakorwo ĩnene ĩgakorwo ĩgucĩtie mũgongo wa na thutha kana mahĩndĩ ma na thutha nĩ ũkũgĩa na thĩna wa gũturwo nĩ mũgongo kaũndũ kangĩ gakoragwo gagĩcũngĩrĩria nĩ activities iria tũkoragwo tũkĩruta for instance andũ arĩa mathiaga thĩinĩ wa gym nĩ mathiaga mageka kĩndũ gĩtagwo weight lifting kuoya weight nĩgetha ma build muscles ũngĩaga kuoha mũgongo waku ũcio tũreta the lumbar sacral region kana harĩa nda-inĩ nĩ ũgũkorwo ũgĩcũngĩrĩria gũkorwo ũgĩturwo nĩ mũgongo koguo mau nĩmo maũndũ marĩa makoragwo magĩcũngĩrĩria gũturwo kwa mũgongo apart from gũkorwo wĩna thĩna ta wa arthritis kaũndũ kangĩ nĩ ũrĩa tũikaraga Mansaimo ngĩrora ũrĩa njikarĩte rĩ gĩtĩ kĩrĩa ndĩna kĩo rĩ no kĩiname ingĩcoka na thutha ng'arie ngingo yakwa ndayũke na mbere sitting postures nĩ ikoragwo ikĩcũngĩrĩria gũtura kwa mũgongo koguo nĩkĩo tugaga hĩndĩ ĩrĩa waikara thĩ ikara at an angle of 90 ũguo nĩ kuga atĩa iria twĩtaga nyama cia njikarĩro na gĩkũyũ kĩega ciĩtagwo thende cikare naguo mũgongo ũkorwo wĩ straight wakorwo wĩ straight ũkũform ĩrĩa twĩtaga angle ya 90 koguo mũgongo ũrĩa ndũgũtuĩka wa kũhacwo kana wa kũinama ndũgĩa na thĩna wa mũgongo good nĩ kũrĩ andũ aya rĩu me mĩaka-inĩ ĩno ya mĩrongo ĩna kwambata andũ acio nĩ kaingĩ na kaingĩ nĩ ũkoragwo they are very active tondũ nĩ maragĩteng'erania na mũtũrĩre nĩ kuona rĩu maita ta marakĩbatara gũgĩteng'erio mũno na nĩ ũgĩkoraga atĩ rĩngĩ na rĩngĩ mũndũ ũcio rĩngĩ mĩako-inĩ kũrĩa kũngĩ nĩ mũndũ rĩngĩ wa wabici-inĩ na andũ acio nĩ ũkoraga rĩngĩ na rĩngĩ kaũndũ kanini mũno gatũma thiĩ thibitarĩ nĩma activities iria tũkoragwo tũkĩruta rĩu ta andũ acio makoragwo mĩaka-inĩ ĩyo ya 40 one thing rĩrĩa twakinya mĩaka-inĩ ya 40 rĩ tugaga already nĩ ũrĩte cumbĩ no uma kũrĩa kwa jenzi woka gũkũ kwa ũkũrũ-inĩ mahĩndĩ nĩ mathiaga makũrĩte magĩaga na kĩndũ gĩtagwo degeneration so nĩ kũhũtha mathiaga mahũthĩte na ngũbabanua kĩũria kĩu na mũno harĩ atumia women makinya age-inĩ ya 40 rĩ aingĩ at the age of 45 gũkinya harĩa 50 nĩ makoragwo na gũkorwo magĩturwo nĩ mũgongo gĩtũmi nĩ kĩ mahĩndĩ ma mũgongo nĩ mathiaga makĩhũthaga na nĩ harĩa tugaga nĩ magĩa na condition ta iria twĩtaga osteoporosis kũra kwa minerals mahĩndĩ marĩa makahũtha na nĩkĩo disc ĩgatuĩka ya gũkomerwo nĩ mahĩndĩ marĩa mahũthĩte koguo mĩaka-inĩ ĩyo andũ aingĩ nĩ matuĩkaga a gũturwo nĩ mũgongo nĩ ũndũ wa kĩndũ kũreta
degeneration gukura kwa mahinde magatuika ma kuhutha. Good. Mundu oriti horo wa mikomere. Mukomere ri nitugende tokuriria tukomaga. Yes. Tugaga thini wa horo wa mahinde ri mattress iri okomagira kana hari okomaga ri reke hakoro he homo atu wakomera ki mattress yo ndigutwika ya kuhodera. Yes. Ya hodera ne interfere na curvature ya the spine. Haria he kwiyuna ne he kugia na dislocation kana disc yetweke ya gukomerwo ukagia na ruo. Kogo mattress iria twagirwo ne gukomera ri ne iria nyumu undu itekuhodera. Na ndagitari ne kuririkana hindi wataragiria uhoro wa joints cia maru. Na dikeka ne joints ciothe kana icio cia maru ndegura wa gweta kindu gitagwo disc. Yes. Na he mundu woriria kiuria kana disc ino gitwika ati waigire ne kurikerikaga. Ukiuria kana ne tiritagwo undu engihona kana no nginya gwiko surgery. Okay, ngithomithanio horo wa maru ri ndathomithirio horo wa maru na thini wa mugongo ra twitaga the spine. Yes. Waugo horo wa disc uraririkana ngithomithania uhoro wa mugongo. But thini wa maru kiria kirikaga ni ria itagwo the cartridge. Yes, the cartridge. Na thini wa maru ri iru rikoragwo ri joint kana ni kirungo gikoragwo githondeketwo ni mahindi matatu. Hena ihindi ria the thigh bone iria twitaga kiero na mahindi meri ma muthirimo. Matikoragwo mahutanetie ni hakoragwo na ngirithi gatagate na ni hakoragwo na area etagwo the cartridge. Yes. Hende twagia thino uyu witwitagwo wa guturwo kwa maru ri na kaingi akoragwo ni kindu gietagwo osteoarthritis ri ni kuonania cartridge area ni rikite na cartridge tugaga it's a protective layer neo egiragia ihindi ria rugongo na ria kianda itikahutanie na noyo iri ikoragwo igiturutira kira twitaga the ngirithi. So cartridge yo egithira ri mahindi maria riu manjagia kuhutania. Kogo nike wonaga andu mahurwo bishari ni tondu ni athire thibitari ni guturwo kwa maru ri akerwo iru riria ni ririkite wina osteoarthritis. No ho daugire atiriri ni to gradeaga arthritis nigetha njokie kiuria giaku ni githondekagwo rikahona. Cartridge iria ndiukiraga muthenya umwe igatwika ya kurio igathira ithiaga iritwo kahora. True. O uria rathieretwo na rio ihindi rigatwika exposed o na rio rikarika kahora. Kogo ni tukuhura mbica tugakwira wina iria early stage of arthritis kana tugakwira wina severe type of arthritis. Hindi no at the early stage ne very manageable na ne very treatable. Kogo ne honagwo at the early stage. But now ogioka thibitari hindi iria irekire muno ri turina kwira wina iria riwiretwo severe arthritis ni kuonania cartridge yothe ne thirete na tuga niyo ra protect mahindi maria. Mahindi maria makajia kuriana iria twitaga the wear and tear na ihindi riria ni rianjagia kwihonia. Ugo ni kuga atia ni tuhuraga mbica tukona mahindi mau mena kindu kiretwo osteophytes. Icio tucietaga bony growths. Andura mena mbica ingikorwo i nyumba ri marore report hari ya thiri wona ritwa riretwo osteophytes ni kuonania ihindi riria ni riageragia kwihonia. Arthritis iria hindi ria yanjirie kuriana ri ihindi rikanjia kwihonia in the process rikaform other bones iria cietagwo osteophytes. Koguo niguo tukagia kindu gietagwo early stage of arthritis kana area severe iria nayo kuhona ni bala. Nikio tugaga thie muone ndagitari o hindi no ihindi rianjia kunegena tondu twaheanire ndariri iria ingikorwo igikwira mahindi ni manjia kuriana kuria thiini wa mahindi ni manjia guthegetha no wanjia gucemwo ni murimu wa heho na no mention ndariri cia gukuonia ni uracemwo ni thina wa mahindi uria andu aingi moi ni murimu wa heho. One ni hakoragwo na kindu gitagwo cracking sounds. Atiathie gukira ri maru maria makanjia kugamba kugondoka. That is one. Ni magiaga na kindu gitagwo pain karuo. Ruo ruru no rukorwo rwi iru-ini riothe na ruo ruru ni tarwa guthecwo. Wathie gukinyukia iru ri ukirugama ukaigua ni wathecwo. That is two. Ni manjagia kuigua kindu gitagwo numbness kuganda kwa maru mau. Ageria gukunjura maru mau ri araigua ni maritu na kuganda kaingi tuwonaga wageria guikuruka stairs ri ndungihota guikuruka uria tuikuruka kuguru kumwe kufuatite kungi uraikuruka na kuguru kumwe kana kuria kungi. Number 3 ni magia na kindu gitagwo stiffness. Wageria gukunjura maru mari ari
nituge ni kuchuchuma ugithie kahinda ugithie gukira ri uraigwa ni mahingana iyo niyo twitaga knee stiffness koguo icio nicio dariri iria tuiguaga riria twanjia kuthemwo kana kugia thina uyu wa kuriana kwa mahindi uyu tureta wa osteoarthritis. Mansaimo tukithie na mbere ri kiuria kiwanjuria kana ni kihonagu na ni kiuria ndageria gukihinguka makiria andu aingĩ magia na thina wa guturwo kwa mahindi ri matengagirira kindu gitagwo painkillers. Kunyua painkiller ni tondu ni waigua ruo mahindi-ini ri gutihonagia ikoragwo o ku block the pain no kuria thiini ni kurathie na mbere kuriana tumitaga inflammation ukona ri wiru riu ni rianjia kugia na woibo hindi ciothe hindira hariana hagia na woibo ri iru riu ni nginya ni rigiaga na kindu gitagwo mahira koguo ni mokaga tukahura mbica hari okona radiologist a report yakauga knee effusion ati iru riria rina mai Ritwa effusion ni kumaanisha iru riria ni rigite mai maria tugaga ni serous fluid iria tugaga ni ta mahira koguo hari treatment ni kuruta turutaga manually tukamaruta hauma ha treatment andu aingi makanyua painkillers out of andu aria makoretwo magituthikiriria ri aige mokete bado magituragwo nida ni tondu ni ageire thina wa arthritis wa guturwo kwa marungo nigetha atige guturwo akameria ga painkiller ma painkiller twa mameria mathia magaturehera mathina mada aria moka makiuga ni ararungurirwo ni aragia na acid angi ni maragia na bloating ni undu wonyui wa painkiller so today dramera waigua ruo go to the doctor tiga kuheo painkiller iria wiheaga mucie koguo arthritis at the early stage ni very treatable no woka very severe ona ni gutambe gukorwo igitamba thini wa mahindi kundu kungi good oguo no wikore wi gitanda-ini no wikore wi gitanda-ini no wikore wi wheelchair-ini ndu wa osteoarthritis ya maru yes okay sawa nituko tugicokereria kahinda gatari kuraya na ndagitari twina ndagitari Kamuge na gugicire nurathie na mbere uteithikite na no utume kiuria gikuhitukira 20014 kiuria kigamainie na thina uria ukiri naguo wa mahinde ko tutiocokirie kiuria giaku hindio kana Wednesday Tuesday irigite nigetha gucokeria muthenya wa umuthi na ni wega nigetha ugima waku ukorwo wi murore no karorwo na njira igwete na mbere ya matauni magiukirite tukoragwo twivara mbere ya maundu mothe ni kwamba gwi-scan kindu gitagwo headlines kumenya ni maundu mariko marathondeka muthenya ucio tracking the markets ni kurora thoko ihana na ningi gutengerania na trades kana maundu maria maragi trade muthenya ucio na ngano iria iguguthondekera muthenya waku wi wothe. Amka Kenya ino tugaga totavarira thini wa K24 TV totavarira ni njira njega ya kwambiriria muthenya hari mukenya wothe ni thini wa K24 TV o muthenya wa Monday ginyagia Friday thinacara cia rucini ginyagia thaa 4 cia rucini. Tai moketa na thina ucio wa njohero ona no nyonete ngi wiki ino last time ni twa mentionire yes derefa iria ikoragwo igiikarira giti for a long period of time shikaragira of course ni ratugaga gluteal region. The more waikara thi for a long period of time utekete exercise ri ni tugiaga na guturwo kwa mugongo na kuringanaga ni atia woikarite he kamuikarire tuikaraga nako karia getagwo ga kwihasha mugongo haha thutha ugakorwo ugitigara na space derefera twarithia ngari ici cia rori kuraihu ri ni hashaga mwiri koguo spine itu nari ko ni njukire nayo mamioneri agiaga na kwihasha tuhindi turia twa mugongo tugakomera to this tugakomera nerve ogo makomagira nerve iria itagwo the sciatic nerve nikio makoragwo magiturwo ni mugongo ogo nitumeraga warithi mathata meri umajo stretch maguru maku hari uri thie gukoma ri ona nginya physiotherapist nigetha agakorwo agigwikithia mazoezi ma mugongo uria na ndugaikare for a long period of time yes kogo meikarire ni cungagiriria guturwo kwa mugongo yes mundu raiga aturagwo ni joint ciothe aga ndagitari nduragwo ni joint ciothe thina niki riu ndikira guturwo kwa joint ciothe ri okay ni ndaheanire the different types of arthritis tugikoragwo nacio tukiuga arthritis ino yitagwo osteoarthritis ituragia joint ici nene na joint nene ni ta ici cia maru
cigokora kana guku ciande-ini kana tuthungwa-ini no ni turi tu joint turia tunini turia twitagwo the small joints tu natuo tungitura ri muno twa moko na tukorwo twina woibo ri tukamita rheumatoid arthritis no still Mansaimo okay twaragia uhoro wa arthritis tondu njititwo guka kwaria uhoro wa mirimu ya mahindi still no tukoragwo na no ukorwo na arthritis irago thumbura no ukorwo na mathina mangi tariu ara methina ta wa brucella ara makoragwo na malaria na angĩ makoragwo na mathina ta ma infection thĩinĩ wa thakame nĩ tũgũkora nĩ ũraturwo nĩ mahĩndĩ no igwa toyo arauga joint ciothe so nĩ wega athiĩ kwĩ ndagĩtarĩ athimerwo ere ndagĩtarĩ nĩgetha tũmenye hasa thĩna nĩkĩ tũtigakiuge no arthritis ĩturithagia mahĩndĩ yet we have other medical conditions ingĩkorwo igĩturithia mahĩndĩ toguo ndauga malaria no kwa wĩna brucella na mĩrimũ ĩngĩ ni kuri na mundu uretwo Danson Iburu kuma kuria Kandara na arauga ni aroria niki gitumaga maru make marute thauti good tugire yo ne dariri ya kuonania mahindi maria mena thina maru ne irungo so thine wa irungo ria iruri ni tuga kwina kindu gitagwo cartridge na ni hakoragwo na the space area ikoragwo na synovial fluid thine wa space yo kungiingira riera ri hindi ria ritua guthie riera riu ni riethaga kuria riguthie koguo rika produce the cracking sound tugamba koko number 2 maru mau angikorwo ni marekatia ni marahutania ni athia rorerwo thina ucio Mansaimo tugaga andu aingi mathia thibitari ni undu wa ruo na nikio turaheana dalili ici apart from ruo dalili ici ri ni igutume guthie kuona ndagitari mutaramu ena mundu raiga nekitwo CT scan kwa haria ankle ni kire ni gathungwa na kiro ligament ciake ni ndaruku ni egwikwo surgery aroria what are the risks ligament tear thine wa gathungwa ni tukoragwo na iria twitaga tendons na ligaments echo CT scan ri ni akionanire the tear ndirauga specifically ni iriku but high probability ni harira itagwo the Achilles tendon kaigio ni wegiaga na tear repair is through surgery no risk agikorwo ni aguthione a good rimo na thutha kwagea heho na chuchuma maru magatura na makagamba aroria ni arthritis kana kwaga calcium aya goturo ni maru that is one achuchuma number 2 goturo ni muthirimo na gukundutha getagwo gakere getaga the calf muscle now higo ciothe ũgĩturwo nĩ maru rĩ no nginya ũrĩturwo nĩ magũrũ tondũ rĩu hau nĩho twĩtaga the leg what happens maru nimo makoragwo manyitĩrĩire nyama iria cikurukite thĩinĩ wa magũrũ na no kũrĩ iria itagwo mĩtari itagwo ligaments koguo rĩrĩa maru magĩa na thĩna rĩ support system ya mahĩndĩ maya rĩ I mean nyama ici rĩ nĩ yatuĩka weak koguo nĩ ekũgĩa na gũturwo nĩ nyama icio so that can be the cause number 2 thĩinĩ wa gakere kau rĩ nĩ gakoragwo na nyama nditũ mũno nyama ĩyo nĩ ĩgĩaga na kĩndũ gĩtagwo spasms kana ũrĩa tugaga ibũng'a no akũgĩa na kĩbũng'a kĩage kũrĩkia gĩtũre kĩnyitĩte no akorwo na kĩndũ gĩtagwo blood clots koguo nĩ ekwenda kũrorerwo so to arthritis there are many causes ta icio ndauga uhoro wa calcium now calcium niwe koragwo igituthondekera mahindi na to calcium peke yake tuge calcium is among the minerals iria ithondekaga mahindi na niwe koragwo ri in highest quantity hĩndĩ twagĩa na kũnyiha kwa calcium mahindi maitũ nĩ kũhũtha mahũthaga na mahindi mahũtha nĩ kũgucia magucagia heho koguo andũ aingĩ rĩu magakorwo maki experience gũkorwo makĩigua heho ta magũrũ-inĩ kana kũrĩa kwaga calcium thĩinĩ wa mwĩrĩ but now nituonaga andu aingi ni makoragwo makinyua calcium ta supplements maraheo ni arata kambuni ciĩkwo irendia supplement icio unyui wa calcium hakwa ni nyambaga kurega naguo angikorwo nduthimeirwo tondu rĩrĩa wagĩa a lot of calcium thĩinĩ wa mwĩrĩ waku rĩ ĩtuĩkaga a medical condition on top of other medical conditions koguo no nginya uthie thibitari wambe uthimirwo thakame tuone your calcium levels kana ũhũrwo mbica ĩrĩa ĩkoragwo ĩgĩtuonia kĩndũ gĩtagwo bone density mahĩndĩ maku nĩ mahũthũ
mahindi maku nĩ maritũ nigetha ũkorwo ũkĩheo calcium. Na thĩinĩ wa ciana hĩndĩ ĩrĩa ciaga calcium ya kũigana rĩ igĩaga mathĩna ta marĩa twĩtaga ma mbogoro marĩa twĩtaga ma rickets. Koguo nĩ ndĩrona kũrĩa thibitarĩ-inĩ ciana ikĩrehwo nĩ gũturwo kwa marũngo nĩ ũndũ wa wagi wa calcium na makagĩa iria ciĩtagwo mbogoro. Oho ũhoro wa calcium, for calcium ĩtuĩke absorbed 100% thĩinĩ wa mahĩndĩ marĩa rĩ nĩ harĩ ndaraca ĩrĩa ikĩragĩra tũmĩtaga the bridge to the bones kĩndũ gĩtagwo vitamin D3. Vitamin D3 tũkoragwo tũkĩmĩona kuma kwĩ riũa na twĩgũkũra ngothi citũ itihotaga ku absorb. Koguo nĩkĩo tũheagwo supplement cia vitamin D nigetha iteithĩrĩrie calcium kũingĩra thĩinĩ wa mahĩndĩ. So no ũkorwo wĩna calcium ya kũigana no ndaraca ĩrĩa tũreta ya vitamin D rĩ ũkorwo ĩtarĩ ya kũigana. Koguo nĩ ũgũkorwo calcium ndĩraingĩra thĩinĩ wa mahĩndĩ kana vitamin D nĩ njiganu no ndũrĩ na calcium. Maũndũ mau mothe ũrĩrũngwo nĩ ndagĩtarĩ waku wa mahĩndĩ nigetha akorwo agĩgũthondeka in the right way. Oho ũhoro wa calcium hĩndĩ ĩrĩa twaga calcium thĩinĩ wa magũrũ maitũ kũrĩa mĩthirimo-inĩ rĩ nĩ tũkoragwo tũgĩturwo nĩ magũrũ kũrĩa mĩthirimo-inĩ na kũigua heho. Thank you. Hena mũndũ ũraiga nĩ akoretwo na thĩna wa makinya acoka akorwo ciero ciake ciĩna ruo na ciara ciake rĩmwe nĩ iraga go straighten. Yes. He kĩũria kĩngĩ Ũguo nĩguo ugĩte. Ngũcokia kĩũria kĩu systematically twanjie na rũgongo gũturwo nĩ ciero. Ciero nĩ iria twĩtaga the thigh. Gũturwo gwa ciero no gũkorwo kumanĩtie na thĩna wa ũrĩa tugaga wa honge kana ũrĩa wĩtagwo wa the thigh bone kana wa hip arthritis. Ingĩkorwo ina thĩna hip arthritis no ikorwo igĩturithia ciero. Number 2 nĩ harĩ condition ĩtagwo compartment syndrome. Ciero iria nĩ ikoragwo na space ĩyo ĩkaingĩra rĩera kana ĩkaingĩra kĩndũ twĩtaga lactic acid nĩ egũturwo nĩ ciero. Na hingo ciothe njugaga hĩndĩ ĩrĩa ciero ciaku ciatura rĩ it is not painkillers that will work. No nginya mũndũ wa physiotherapy arĩtuĩka wa kũ-intervene eke ĩrĩa twĩtaga deep tissue manipulation nigetha ciero icio irekanie thakame ciere wega nigetha ruo rũkorwo rũgĩthira. Oho nĩ auga atĩrĩrĩ nĩ araturwo kũrĩa kĩanda ta njokera hau kĩanda ũrĩa arari ũhoro wa makinya gũkorwo magĩtura rĩ auga nĩ thĩna tũtiramenya kana nĩ gũtura kana nĩ kũhĩahĩa. Thĩna wa magũrũ kũrĩa kĩanda rĩ kaingĩ nĩ gũturwo na ĩrĩa tugaga burning sensation. Gũturwo maũndũ nĩ maingĩ mangĩkorwo makĩrehe gũturwo to no makorwo me maibu no akorwo na arthritis ya kũrĩa thĩ kana kĩndũ twĩtaga plantar fasciitis inflammation ya karwambu karĩa gakorwo kanyitithanĩtie joint cia kũrĩa twĩtaga the foot. Koguo maũndũ mau mothe no makorwo magĩturithia thĩna kũrĩa kĩanda na mũno nĩ damage to the nerves iria twĩtaga neuropathy. Nĩ kũrĩtie ũhoro wa ciara nacio kũrĩa nĩ irarega gũkũnjũka ĩtagwo stiffness. Hĩndĩ ĩrĩa twagĩa thĩna wa nerves nĩcio ikoragwo igĩ-coordinate ciara citũ kũrĩa thĩ. So ũngĩkorwo wĩna thĩna ta wa ũgũtũga wa nerve gũthũka rĩ nĩ kũgĩa na stiffness kana other medical condition ta ĩrĩa twĩtaga burning sensation nĩ kũrehe thĩna wa ciara gũkorwo ikĩng'ang'athara. Reke tuoe ciũria nini haha. Hena mũndũ ũraiga ndagĩtarĩ mbica yonanirie gap maru-inĩ na ciande-inĩ mĩena ĩrĩ ya right side na ndagĩtarĩ akiuga nĩ amũhe ndawa ĩtagwo ũguo miuge joint SOS now something ndona tarĩkĩte joint SOS nĩkĩo ndarigwo nĩ kũmĩthoma. Mbica ĩngĩhũrwo ndĩonanagia gap Ritwa gap. There is no where radiologist akaripoti auge gap kono atũthomere wega rĩ no tũhote ku understand wega nĩkĩ kĩonekire thĩinĩ wa mbica ĩyo no kũrĩ the word gap asha maybe akĩmũ explain in the layman language akauga hena gap but no ũrĩa tũkiugaga wear and tear. Haya kũigua ũgĩthecathecwo tarĩ na cindano moko kana kũganda nĩ mahĩndĩ marwaru asha gũthecathecwo na kũganda ĩkoragwo ĩ ndariri kana sign and symptom ya kuonania kwĩna kĩndũ kĩretwo nerve damage. For instance kũganda kwa moko
nerve iria ikoragwo ithiete go supply moko ikoragwo ciumite ngingo-ini ira twitaga the cervical region nerve icio igaikũrũka na kĩanda nigetha ciũke moko-ini harĩa cingĩrĩire thĩinĩ wa moko marĩa twitaga the hand and the fingers nĩ harĩ gatanelo gakoragwo gatagati koguo makagĩa na compression ya nerves icio hau gatagati condition twitaga carpal tunnel syndrome koguo nĩ ekũigua kũganda na guthesha theshwo thĩinĩ wa moko ti thĩna wa arthritis nĩ thĩna wa nerves ndikana tũkũrĩkia na gĩkĩ na ndona mathaa nĩ mathire mũno ena mũndũ raiga ndagĩtarĩ niĩ ndĩna mĩaka 6 nduragwo nĩ joint ciothe ngacoka ngaturwo nĩ ndira ndahũrwo mbica ngĩrwo ngacenjio maru njĩkĩrwo macuma nĩ wega ngacenjio kana nĩ nako good kuhurwo kwa mbica gukonania gucenjio kwa maruri wear and tear ira njitaga osteoarthritis na nĩrĩa ĩtagwo severe arthritis ya maru dikuga agathinjo kana ndagathinjo because for me njugaga surgery is always the last option there are other methods tũngĩhũthĩra cia gũ salvage joint iria apart from going to surgery so mbica nĩyo etwĩraga atĩrĩrĩ is it severe nĩ araremwo nĩ gũthiĩ hau nĩho tũrĩra mũndũ thiĩ wĩkwo surgery but now nĩauga nĩ ena generalized joint pain o ũrĩa ndaugire no ũkorwo na arthritis ici cie ciothe hau nĩ ũrona rĩtwa nĩ mũndũrũme no akorwo nĩ mũndũrũme no akorwo ena gout arthritis no akorwo ena osteoarthritis ĩno ĩrĩte maru na no akorwo ena rheumatoid it is possible ukorwo wina arthritis ici ciothe irarehe generalized joint pains na mathaa maitũ nĩ mathira no rĩu nĩ ngwendete gũkĩũria atĩrĩrĩ na njĩra nguhĩ mũndũ agĩrĩirwo nĩ gwĩka atĩa ezin wĩthemane na mathĩna maya gwĩthemana na mathĩna mothe ma marũngo tondũ tugaga ũrĩa ũrathiĩ ũkũrĩte rĩ ndũkaga kaũndũ kairũngo ntigaga gũthiĩ thibitarĩ hĩndĩ ĩrĩa kaũndũ kau kaneneha na the first dariri yũkaga nĩ ya ruo koguo gũthiĩ gwĩka kuona ndagĩtarĩ number 2 exercise thĩinĩ wa mwĩrĩ nĩ cia bata tondũ mũrimũ ũyũ wa heho kana ũtwĩtaga wa marũngo rĩ ũnyitaga system ĩrĩa twĩtaga muscle skeletal system mahĩndĩ marũngo na nyama cia mwĩrĩ alright so ũngĩkithia mwĩrĩ waku exercise nĩ creataga kĩndũ gĩtagwo good blood circulation thakame yacera wega rĩ nĩ twaraga oxygen na ĩgatwara nutrients thĩinĩ wa marũngo magakorwo mena hinya the same exercise nĩ gũkorwo strengthen your muscles na tugaga nyama ciaku ciothe cia mwĩrĩ ikoragwo inyitĩrĩire thĩinĩ wa mahĩndĩ maku koguo gwĩka exercise kwaga gũkua mĩrigo mĩritũ gũkorwo wĩna weight njega ndũgakĩrie kilo ciaku kũnyua maĩ maingĩ maũndũ mau mothe nĩ mekũmenyerera mahĩndĩ maitũ thank you good tuhe namba ndĩmere ngoragwo gũkũ Nairobi na rũciũ ngatinda kũrĩa Thĩka namba yakwa ya thimũ nĩ 0721902613 ndĩmacokere rĩngĩ 0721902613 Mansaimo next time goka kumera kunywa kwa painkiller kurehaga mathina ma nda niki nĩgoka kumera ikiuria kiorio asante sana asante pia na ũgĩe na ũtukũ mwega na kiumia kĩega asante